So that is our life for the strategic. Akĩaria na andĩki a mohoro hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũyũ, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kambuni ĩno ya maaĩ augĩte mũbango ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie mwaka wa 2018 ũtanyĩte gũteithia kaũntĩ cia Nyeri, Meru, Tharaka Nithi, Kirinyaga na Embu harĩ ũtambia wa maaĩ kũrĩ mũingĩ gũkinyĩria mwaka wa 2022. We have water projects and water sanitation projects going on in Kirinyaga, Kutus. Also, we have had projects in Embu ongoing. We have projects in Tharaka Nithi, Suka water and sanitation projects. We have also Sogoria water and sanitation projects. We have Meru sewer system. We have just we completed the implementation of maaya sewerage water and sewerage project. Kambuni ĩno ĩratanya kuongerera mũigana wa arĩa marĩ na maaĩ kuma gĩcunjĩ kĩa 57 harĩ 100 nginyagia kĩa 85 na kwambatĩria nyũmba iria inyitithanĩtio na mĩtaro ya maaĩ ma gĩko nginya gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ 100 kuma Kenya harĩ 100. Providing the water, we are providing the possibility for people to have better health, also for the people to have a possibility of improved livelihood. Kambuni ĩno nĩ yugĩte nĩ hũrĩtwo njeki nĩ ministry ya maaĩ nĩguo kũhotithia gũkinyĩra kĩoneki gĩa kambuni ĩno. Continue knocking the doors of various other stakeholders so that we can be able to get the necessary resource. As you have heard, we need about 29 billion to be able to implement whatever is in the strategic plan. Matanya ma gũkinyĩria iroto ici macuhĩte harĩ mĩtaratara ya gũthondekwo kwa mĩtambo mĩerũ ya maaĩ ma gĩko mataũni-inĩ ma kaũntĩ ici na oho gwetha njĩra njerũ cia kũhe aikari maaĩ matheru arĩ nĩ hamwe na waki wa ndemu. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.